Ene mĩgũnda ĩrĩa yaiyũkirio nĩ thirikari igũrũ rĩa waki wa ndemu ya Thwake kaunti-inĩ ya Makueni marĩ na ũndũ wa gũkenerera thutha wa thirikari kũrekereria kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 440 kĩrĩa kĩrongoreirie kũrĩha ene mĩgũnda aya thutha wa gũthamio. Akĩaria na ene mĩgũnda aya, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maĩ Zainab Hussein nĩaugĩte thirikari kũgerera ministry ya kĩgĩna nĩ gũtigĩra gũtirĩ mũndũ wathamirio ũtekũheo kĩgĩna gĩake. Huu mradi wote ulikuwa unaathiri watu 1790. Kufikia sasa watu 1443 wameshalipwa. Na hao watu wamelipwa pesa ambazo zinafikia bilioni 2.2. Wale ambao wamebaki ni kidogo, na wamebaki watu 1098, 198. Na pesa zimetoka hazina kuu leo na zimefika National Land Commission, na tunatumaini hawa watu watakuwa wamelipwa kufikia Jumanne wiki ijayo. Demu ĩno ĩrĩa waki wayo weregereirwo kũrugũria ica ikuhĩ ĩgũteithia makĩria ma mĩciĩ milioni 1.3 ihe maĩ makĩria ma eka milioni 1 na ho gĩtĩna kĩa mũico kĩa demu ĩno kĩrute megawati 20 cia thitima. Tunatarajia kwamba mtu wa mwisho akishalipwa, isipokuwa zile kesi 13 nimesema ambazo ziko na succession issues ambazo tunashughulikia, tunatarajia rais atafika hapa mwenyewe. Huu ni mradi mkubwa sana katika hii nchi, ni wa kipekee, hatujapata damu kama hii katika nchi yote, ni mara ya kwanza. Na tunatarajia kwa mheshimiwa mtukufu rais atafika hapa na aweze kuzindiwa huu mradi yeye mwenyewe, na ni mradi ambao utabadilisha hizi kaunti mbili za Kitui na Makueni. Zainab ararĩ hamwe na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya mĩgũnda Monica Juma ũrĩa ũrereire aikari acio nĩ gũtigĩra gũtirĩ mũndũ ũtanarĩhwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.